BBI senator mishamanio ni yambiririe tugithi wagithi ugituika ucio ni ta mushamanio wa ODM uyu naguo urekirwo Bukhungu Stadium of which Musalia ni aragiukire mena wetangura na kwari meguthie kure mwena wa Mumias. Deputy President muthenya ungiarogire ikai mishamanio mutegutua nie ni subject matter ya mushamanio kuratuika agwetirwo maita igana rimwe rĩa 21 BBI ikigwetwo igana rimwe rĩa 19 agicinda BBI na Meri magweta Meri ni urona njira iyo turahuthira ya campaign ici ya mishamanio no tondu gugucoka guthio Mombasa guthio Eldoret guthio Kiambu ni o njira iria njega ya kurehe andu hamwe na gukorwo tukiaririria ndeto otoguo mweshimiwa Kioni Mwarangi araguthuka ho akoiga igiki kihonia kia mathina maria tukoretwo namo. Hihi uhoro wa bururi uyu guthia maundu meri riria kamiti yo yathie kioyaga maoni ri ndacokire kuigua andu makiuga ona matiamenyire undu ni wekika. Kamiti yo ira extenderwo ihinda riao ria kuruta wira. Koguo micemanio ni igikwo ri marathie githi magathi kuria kungi marathie ri makigeria kwariria wananchi ri ndika ni maoni maroya kana gukira wananchi uria BBI rauga how did ramenya kiria kirekwo no thina uria munene ungiko wiho ri document yo nyene problem ithukagio ni aria marucokaga ni ateti no document yo nyene ungimirora ri na no igwa mweshimiwa Kioni bagweta uria propose tiriri minister ri akaumaga thini wa bunge no tikana ukiume ari kundu kungi document ino ri ina maundu maingi muno mega no tondu ni kuri maundu mamwe twikaga twakaga kurora undu uria mwega hari undu tukambia kurora maundu side issues ugakora ateti muteti ni athiaria acio maragweta ati deputy president makimugwetaga mushamanio ni mwega hari nie ngeciria mushamanio gikwo ri ni mwega nigetha andu mamenye atiriri hakagia na genuine hena mundu uri uroka guthomithia andu reke muteti aricoka ugi ore rauga no ukagia na kindi etagwo civic education kaba kurugama mundu agatariria andu a Kenya uria document yo rauga tondu hau niho makahota kuga atiriri tariu no igwa mishamanio iragwetwo kwetetwo mishamanio iri na gutire mundu ifururi utoy uhoro wa BBI thini ya mishamanio iri mundu gwitwo Yusuf Haji chairman ri ni ndamuragia ringi akinjira ni mathire county ciothe 47 na ni ndirikana magiuka na nyuki kwari mweri 23 no kiria akinjira tugacemania na nyuki no ungiarorire o matiamenyekaga ni marathie no ino erekwo ri mahitia maria marekika ri ni uteti mwingi ukarehwo no uteti ti muru no mahure uteti to muteti nake ari kwira no nginya ari uteti gubataire andu metwo ri andu hukagia na mundu uroka guthomithia kiria BBI no ri niki kiho maundu maria marendwo maundu maria mariho magataririo wega andu makanyita riu no tetio kiaragio ri mundu no aricoka kumenya atiriri undu uria ukwaragio ri no nigetho na ndeka mwicho ria kuritwika angikone referendum igwithie ri riria kuritwika ciuri ni ciikarirwo thi ni ciathondekwo ciuri andu makurio ri mundu ni agakoragwo na kumenya atiriri undu uyu ni twokite tugathomithio tondu ono ngiuga andu mathomithagirio kanitha-ini mathomithirio ono nginengera andu document ino mero mathie mathome tondu twaheirwo horo wa katiba ria mwisho kwari copy nyingi muno cia katiba na no igwire andu makiuga atiriri ng'ania ngithoma ni tuthomete ni ndirona micemanio teremi uri tondu nitagwo public participation na ni kindu kiega muno tariu ni kuratuka ni guthio Mombasa ni guthio kuria kungi na ni haria ndiri ndirona mundu uregete BBI to ni ndiraririkana ithui ni twamithomire twi kuria Embu ni na tukimiroraga na tukiuga ni njaga na to guti undu ungi uri rongererwo ri hihi extension ino irekirwo ri maoni maria makurehwo ri ndigwiciria ni maoni maria makuerwo mucemanio-ini ucio woteti tondu ona ti mwananchi wa kaida uraria no muteti uraria ngeciria kamiti yo ri ni guka na igi na cikaro ciao ikoragia andu ciuria mungienda ate maoni manyu ni mariku no maoni macio mangikota kuoneka wega angikwa mucemanio ucio wa mobilize uguo ri ni hagia na mundu athomithia andu igutari kuroka atetia kuheana uhoro hagie mundu reka civic education mundu utari no teti mwingi mundu ina information wakini BBI ati mahuthirire bilioni 10 na emails iria mamukirire ati ni 200 na makiethie county makiariria ati andu 755 iyo ni horo emwe haha document ya iria mareta executive summary maugite matunganire na andu 755
na emails iria mamukirire makagugwetara haha ati ciari emails 261 tuti turakinya ngiri uririkane hau ni twakira ngiri nemwe andu ngiri tugitara akorwo email imwe ima ku mundu ngiri email na twina governor 47 report ino yao makwira ati ni mathiurukire kaunti ciothe no irakwira makoranire na governor 35 gekuthomere akimoni marauga atiriri the task force heard from 400 elected leaders past and present, prominent local voices from the community, and young people who added their voice to the citizens in the county. They included more than 35 governors and their deputies. Oh, magavana more the mationiru. Oh, kate county yakwa ati uone maoni ma county yakwa. Noenda kusaidia katiba. Iyo bete county iyo na tuona dogihe appointment kana osoke rige kana uke na ati bilioni 10 wahuthira. Acha. Haha ona wathoma ati mathire kuri andu bari kuri matikinyite ngiri ne ngiri na magana yake ko ni representatives hau individuals hau na matire eketutige hau no gaugatiriri ino BBI ha tukirikiriria riu hena marwa maria meho mekiritwo haha maraiga ati joint communique mwariririo uria wiho wa gatagati ka Uhuru na Raila giki nikio kirore kiao mekirite haha kirore kia Raila nikio giki na kirore kia Uhuru nikio giki na makauga haha kurikiriria ati how it will work BBI kuruta wira ati BBI ati His Excellency President Uhuru Kenyatta and His Excellency Raila Odinga inamenya hau ya imate todo ni akita people's president have agreed to roll out a program nimetekania ati matwarithie mutaratara that will implement their shared objectives BBI ni hao niyo mekirite kirore niyo maugite ni hao riu o ma gituka no guo ri mitaratara yo marenda kuga ri niguo nishimo kionia gweta au atiriri BBI raigu hatiriri imwe ya maundu mari aragweta ni ati uhoro wa minisa gukoragwo kuo na matiratugatira andu tondu maikarite itiria citagwo cia miguongo ivory towers nao matigigwo mateta mandu reke tucoke haria twari mugambo ucio uranjira atia katibi no twinayo ri tijega reke tucoke haria twari nayo tene ngagereria ino ne yakwa no yakwa tigire ogari ino ne yakwa no reke mheshimiwa kionje taritie ni comment acha ona ndikukiria ndeke mwe ni hau ngurikagiriria tugatiriri ati katibero twinayo twatwarithio tumihituki tondu nio kihonia tacokera haria video cia YouTube cia Raila akiaria akiuga Kenya utikagea bara ringi ya githurano na niwe o marauga ati githurano ni gioka na thutha wa githurano twagea na ngui na riu BBI ni arehe kihonia no kabira na korogoco ici ciothe makigwetete makiuga atiriri ati nikio kihonia kiu tikio kihonia reke andu metikire mahotwo ithurano-ini ni twahotwo kugie na culture BBI atio kihonia no hena handu wakiri na ni wega ugithoma riria wauga hau there ati mheshimiwa the president Uhuru there you know the president maugite wega president meaning maramweta president to tari ndari ku London na mundu maria arathie kuga to nginya okianjurie aturagio kiroko okiro ku London maracemania uhoro wa Afrika niki amatangi uka guko Afrika toto ria Libya uhoro wa urathia kwa radio kuria gauga atiriri wakini agirie ku understand atiriri document eno ri ndingicainwo ni andu othe ati ona ekoni ndatwarite maoni makwa thie sign o mundu othe sign tondu president ona tari umuthi reke ngwire mundu gwitwo Njogu kungigia nondu kugie na mwathe gutikahane gukue ta president wa bururi ungi kana kugie na igongona ku
president atumaga risala za pongezi on our behalf ndajuragia tondu ni ndamuheire mandate niwe president ndamuheire mandate mundu mumwe ona on our behalf koguo to nginya anjuria atiriri ndume message guka ndigatume kana atumane bunge nigetha andu mariririe bunge horo ucio koguo ri state uhoro uyu ri na ni hena committee yarutite wira ucio we ararikia kuya committee yo na ni athirukite ku yathirukite na hau arauga ma governor ri mandikite atiriri more than not less than more than kataki gwata mo othe ni matukanire no othe more than that ono ngimeta mothe ono muthe ungimeta othe matingiuka othe tondu ni kuri murwaru taringi aria maraku na nduramenya hindi iyo ri nirio uri ari murwaru etagwo atia uyu urachokire gututiga mathani aramuhurukia horo koguo ri to nginya andu othe makoihi uyu wa Bomet Raboso koguo ri to mwaka mugima to nginya ndeikari mwaka mugima andu mokaga ukaga ihinda riu gukaumwo ku nyingenda kuga atiriri BBI for the time being no gwihana is a good idea na ni gututeithia mathina maria mekuo tama ha minister aumage bunge ndirakwira ni uko andu magiteithika undu ungi andu maguteithika ni atiriri angikorwo githurano kirikagwo kwina thayu ni undu mwega mweshimwa ni uthomire BBI biu tondu ni yakwira nenda na wakiri akenda kumithoma ni hindi ona zigine cia njigo ndimithome ndamithomire riria nyinire ndamithomire haria nyinire zigine cia no nginya ko imete gatheti-ini na ndona akena muno ni kuona njigo ni atuika excited agithoma handu ndona athoma wa mbere ni kuga atiriri wakiri harauga atiriri the task force consulted more than 7,000 citizens, 7,000 citizens from all ethnic groups, gender, culture and religious practices and different socio-economic sector. They engaged deeply and widely as shown by the 400 plus elected leaders. Nekauga, we visited all the 47 counties. We received 755 handwritten submissions, 261 from individuals, 173 from individuals representing major institutions, including constitutional bodies and major stakeholders in the civil and private sector spaces. So, hari kuga andu ara maririe no gwire ati ni hari ni mageretie guthiuruka na makoya andu aingi oria mahota na ungiheo wira toyo nae no ukorwo uri na wa magegania ungihota gukorwo ugika kuona andu aingi gukira u ni ndagire na mweka wa guthii Nyandarua no ngirora haha thutha wa kimemia ni namba 2 andu ara mathiete Nyandarua county tutiathire turi andu aingi na mundu no akiuge okuri ari owathie tondu warikia hau hari na list nene muno ya andu aria othe mundu aiguaga tari kaundu angenda guteithiriria bururi wa Kenya wagagire gukira uri uri andu aria othe mundu andikire karatathi kana akiuga kaundu mari haha na I really want to thank the task force ni undu wa gwika undu tocio tondu ni kuonania oguo rauga 755 na ni mari na mweke na gutiri kundu mathiaga na gutiatikwo gatheti-ini turathie kuna na tugakorwo kuma hinda maya na mathaa maya ngithie karau ni uhoro ucio nani ndaurutire gatheti-ini na inyu mukanirira kuria marathie na ngwire wakiri tondu ni ndagithiete na ndio na ndwathire warikia kuingira hall kuria mari makoragwo maikarite haria mbere mari othe na wandu makoragwo mari thiini wa hall mundu uria uraria ti andu othe aria mari thiini wa hall maragia ni ndaheirwo mweka wa kwaria tondu ngiru mutongoria koguo ngiaria thiini wa hall kwari na andu aria hande ndikiwe kana hande tondu no ukorwo wakiruta wira wa kuhanda hihi na ni aria magikagia ti andu mari hande tondu ni andu merehete hari nie na ningi ona ngiuga ni hande ni andu Nyandarua ndamhaire giteo na ngikena tondu ni mathikagiriria na makahura ruhi na maka proud maundu mari orauga agiko ni maundu maratwarana nao koguo ti kaundu ka onako ni andu 7,000 maririo andu aria makoragwo thiini wa hosi icio makoragwo mari ingi muno na ndarikia guthie ho na ndaheana presentation yakwa karau ta mundu muthure thiini wa Nyandarua no ngwire ndaumire na mbica ingi tondu ngithie kundeciragia nguthie gukora andu ndirariria haria ndio nyiki kumbe ni undu muyukie ni andu na ni marathikiririo na ukumenya kiundu giki ni kiriko koguo hau ni wega kweheria
njiririo na ngwire ni ndakenire ni kuona andu na Nyandarua na ni gukora andu ona amwe mutikoragwo mukiguithania giuteti no ni marayukia undu ucio wa gweta tondu ni urahana to nginyita bururi wothe koguo hau ni wega kunyita uguo njoke na thutha yuge atiriri twarikia kwihe gatiba na 2010 na ni njuga kaingi ndari na Naivasha turi andu 27 thini wa constitution iyo ri ni twamenyire na tukigweta na ungithoma articles ciekuo ni gukuonia ati tutiahonirie maundu maria magire gukorwo makihonio na matikuhonio ni BBI no mutongorio wothe uri koragwo gitiini no nginya oe ikinya ria kugeria gukinya kinyukia bururi na haria ungienda kutiga na ikinya riria rioetwo ni kinya ni mundu gwitwo Uhuru tondu niwe president ni ria kuga atiriri niguo ndige bururi uri mwegega ri no nginya njarie na Njogu wa Njoroge tondu ndingiwaria ndi nyiki wathuro ri munene wa bururi ukwenda kutiga atia ni awe ungienda kwaria na ukwagagire agithura Raila Amolo Odinga ni undu wake ageikirio kura milioni ile ikirio ri onake o ne ikirio milioni kiro muro iganona koguo onakorwo ndahotire ari na andu kienyu kinene kimuiguaga ungienda kuhonia bururi kana ona family kana ona ki ndungiaria urio wiki no nginya uthikiririe nawe ukugaga atia na ni hore heragwo atirira is a give and take you have to extend an olive branch na no kani ni weto ndo ndo dinaria na ni jaragia muno nginya ukiaria nginya ni mutongoria wa biu nginya matuko turiuka ni mutongoria uria ukuhota ari angi nage kwambika bara andu acio ahota ono muthi constituency kuria ndahotire aria ndahotire konda ndamambikire bara kwambiria kumahura guti uru ndingihingia ni hari uhoro wa kukira na kureka ona umage na kahinda kao undu ucio niguo ri thiini wa BBI article 131 and 132 ya gatiba rauga atiriri president o mwaka mweri wa kaigana wa gatatu na niguo twerekeire thutha wa thiku cigana ona ni arirugaga magambunge akera bururi makinya maria akinyite makuiguithania andu makuhinga njatu iria twicirikuo na ni ati areka kuhonia mathina maria twari namo na kuria 2007 nikuga atia andiki a gatiba ni monete atiriri uhoro wa kuhonia kironda giki kiagia ti uhoro wotu kumwe maundu macio nimo maranyitanirwo ni Raila na Uhuru maundu maya nimo na reke njoke handu hangi niguo tuone ura kurathi ungithoma report ya TJRC Truth, Justice and Reconciliation Commission report ya beta ikauga atiri president shall apologize to Kenyans no aiguire Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga I am sorry. That is he's still implementing documents iria tumuthondekeire no ngia kunyita maundu maya no wage kumenya na kuria president yaruma na kuria arathie document ino ni gukwira atiriri ni ka form speech ya kenene muno in the month of March in my thinking tondu iratwira makinya maria kinyite makugeria kuiguithania andu aya makoragwo makirwa mahinda mothe twathie githurano na nikyo ataribata wa kwambiria kuhuthia ona kuira tondu ni makinya maria marakinyo ni ucio waheire hinya no ngenda guthi na mbere wega ri ucio waheire hinya munyitirire arikia kahinda kari ari hori onawe ukaho iri wakiri ukaho uhoeku kura na ujurie ndari running mate gwere igauru kauru ukeho uhoe kura nayo tukinya kinyukithie niguo ukenda ukiuga atiriri niguo tutikore hau BBI ino document kaundu karia kareka goka kamega ni kamwe ODM iri na maundu kenda iri mari namo na mamwe ni ta macio turonie no horo wa iria chapter 7 ya gatiba shared prosperity iria machani na indo icio ciothe iragwetirwo president no ara implement kienyu kia BBI ari undu umwe wagire gukorwo gikwo ni undu ni akaria ada article 132 mweri wa March riu ri aria mari kuria Kakamega ni matuya meciria na mahinda tukiaria no maraririria ki o giti hihi kimwe kana igiri ire igathondekwo hindi ya gwakinya no ni wega kuga atiriri niguo negere aria angimarie ha hera uga atiriri uhoro wa prime minister no uhoro wa deputy prime minister na ki rauga atiriri
the president shall be elected by through universal suffrage ni kuga andu othe na agathurwo na 50+1 na 25 counties o uria kuri uti undu agaruru executive president agakorwo ho na agakorwo ari munene wa thirikari na commander in chief o uria kuri no uri cia cabinet na no uri koragwo na cabinet ile koragwo now deputy president na prime minister na cabinet ministers na woka ha prime minister deputy president na okerwa tirire president ali koragwo ku maita wega tamu igiri cia miaka 5 o uria kuri deputy president na ali koragwo ari running mate wa president na ali koragwo deputy president prime minister arithuragwo ku arithuragwo kuma bunge kuma kiama kiria kiri na andu aingi thiini wa bunge ni president na approval ya parliament nitakuga atiriri tari tungitwa guthura prime minister bunge ria turiri ni kiama kiria kingithura nikiria gitagwo Jubilee mbere ya tuthie kiria kirathondekirwo atia kiria to service party mbere ya tuthie ni Jubilee tondu ni akiri okuo na ni ithu tungithura prime minister service to the people na no amya kaudu nako no service to the people na guthura prime minister na prime minister tugerwa atiriri no avutwo ni president agikonie kama maundu maya matagirire with approval of parliament koguo wathikiriria ndeto eno karigwa atiriri niki kiratuma andu mahane ta marenda gukirira munene wa bururi ugachoka handu ha guthii na mbere na kwaria horo wa BBI na maundu maria mariho na ni maundu magirire waji kureke indi mwire ino iratuteithia ku implement gatiba ucoka kwa mukate nusu no ati handu mukate nusu no ni gwenda gukwira atiriri niguo menye haha angikorwo BBI no arauga atiriri ungikorwo na neo uramati wa indo cia muingi no korwo hari gakombo ainukirie kandikitwo kameme ati ugageronie gegakuru urainuka nako na gatiga kuru na kamenyeke no ainukirie kau gakombe gaiki ni karerwa atiriri mundu ucio na tutigwetera tuthigotini tondu ni turona ri ni etikire iritwa riake ritikana korwo listini ya andu aria magathurwo right hau umenye ni agikorwo ndi muthure na ni ndireciria ndi na karoro kaguthe uguo kangihana ta kangindehera nduma ndiuga kanyamwa gatikega enema no ndirera wajikwa atiriri ni kega nake tondu iria na kina gachaga au no gatume umirage piu no umirage no rege no rugame tondu no ina gikero ukahana tari thi yothe rathi ndenda tondu mathaa ni mathira na ndagika imwe ungira atia ruriri rwa Gikuyu 1 minute ukirikia senator undu wa mbere ni kuga ati kiria kiri bata muno makiria ni gutungatira ruriri rwitu haria turi ta atongoria ta gwitu Laikipia kiria twina bata nakio muno ni barabara ni uramenya barabara ya kuma Nyahururu guthie Rumuruti ni bara ni thukite muno ikagia marima kiria tungienda ni barabara ya kuma Nanyuki nayo ni turikitie kumirora muno makiria na ni tureterera ni kwambia gwikirura mikuma Nanyuki yukite o Rumuruti ikauma handu ha gwitwo checkpoint ikarora o gwaku ni turamenya iyo ni barabara ro muno makiria na tukauga ona tungitinda tukiaria muno kiria mundu ariuria na nikio tungienda ona BBI no rore makiria ni one man one vote one shilling tondu ingi witu ungiakurorwo haha BBI ni na ndiramenya ni ukurorwo tukaganagwo ta hiti tukaganagwo ta wakahere twari ngumo hinya witu thirite koguo ni tugu support BBI nayo BBI tondu ni irauga uguo hau ngauga hau niho ngume supportera tondu no tuko turingi muno no uingi witu ngia gwikirwo thiini wa katiba tugakorwo tukirorwo ta constituency tugakorwo na constituency nyingi nigetha tukagiaga na kugaya kwa resources na njira ria yagirire ukwairira atuhu koguo undu uri ngiuga ni ati andu aitu rekei tu support BBI na tu support tondu ni ragweta maundu maria mangituteithia. Thank you. Well, less than a minute ni ndero ndike nyundu wa mohoro ruriri rwi hatikaine na handu hairu muno na handu hatari hega na BBI ti ukihonia woni-ini no wakwa BBI ni agutucokia haria githithano-ini kia mukate nusu na ni gukuririkania mwirori wa Kameme hindi ukipaki anyitana na mundu gwitwo Raila utiri wira wa hinga no miaka yake 5 ya mbere hau no wahota gwaka Kenya niho ahota kururumia bururi wa Kenya warugama BBI no ragwete kauga atiriri ati uria wena kiama wena andu aingi bunge ucio no gathura president umuthi Jubilee ni kuhagurwa rahaguru ni mundu gwitwo Raila
aigirire na ni urona riu ngucanio iri iroka haha gatagati ka andu aria mararugama na DP na aria mararugama ati mwena wa Uhuru na aria maingiritio kiama-ini kiu kia Jubilee gatagati-ini moke magayukanie mwagayukania kiama kianyu kiria kingia mwaka Mugikuyu umuthi ndari na handu arorete na aga woneki na kioneki kiu gia giciaza ni athira. Atongoria aria turi nao thiini wa Mount Kenya mamenye nio marihota gutuhotithia kugarura mikarire ya andu kuria tumite na undu ucio gwikika raithi agikorwo ni tukuhota kurutithania wira turi hamwe. Nguga uguo tondu Ndaragwa ni kwina barabara turenda gwakirwo ni thirikari na iriuka kwa kuona cihingurwo ni munene wa bururi witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twina mai turenda guthondekerwo, twina thitima irathie na mbere na ni Nyandarua. Tungigicoka tumuikirie mahigari ni barabara tukona kana tukauma na guikia mahiga. Koguo thayo na kunyitirira bururi ni undu wina bata na kunyitirira atongoria na kunyitirira tuthurite president deputy tukite uguo. Wa keri document ino ni muonio ina kirore kia Raila na ina kirore kia Uhuru. Nitakuga atiriri Njogu, Raila ni atikirite maundu maria mari haha thiini uria kwira andu a rugongo rwao niguo metikie mayari ni utie guthinia kiongo. Bata ni turikie na ndeto iriku ino igukorwo iturutite ta bururi from point A to point B. Mahinya maria William Ruto agithurwo ari president 2022 ari na bata wa mori mari haha na no maria mari na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo document ino ndiri mundu irahura, document ino irateithia ithuothe no nyite signature ringi ndikie Raila saini haha ri agicoka guthie kwira mundu wa rienda ni kuga ati ari uria kumutaurira ri abotie guthinio niguo. Agiuka turehere tugarure ri ni tukamwira acha haha twagisaini turi hamwe. Uguo no guo twekire 2010 na nikio twina gatiba ira twina riu. Thengio muno Mheshimiwa Kioni, thengio wakiri, thengio Senator ni undu wa mahinda-ini macio na ni njui no tumaga point A twathiga point B na twatindika ndeto na andu aitu ni njui no maraigua ndeto iyo. Ndiramenyithio mohoro ni thutha wa kahinda gatari araihu. Nie njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira. Rucini no tukaria muno tukirora aikari a Rift Valley, especially agikuya Rift Valley uria maikarite na mugeni wakwa muthenya wa rucio agakorwo uria wari mubunge wa Moro Mheshimiwa John Njenga Mugai niwe tugakorwo tukinyitanira nake gatagati ga thaa 1 na thaa 2 no kahinda-ini gaka no ngaria kurehere mohoro no ririkanage kuma uriku-ini wa ngoro yakwa ni ngwendete ikoro mitambo-ini ya Kameme TV. Nderirwo njithite ciringi 300,000